nginya ukorwo ukimenya. Ngwatanĩro ĩno ya ahunjia a Agape Clergy Forum kuma Murang'a na makiria Maragwa yombirwo mwaka muthiru ni ahunjia kuma makanitha ngũrani na makiria matũra-inĩ marĩa arũme meitaga hĩndĩ ĩyo ta Gĩtũmbĩ, Ititũ, Nyakagumo na Ikũndũ. Gũtĩĩka gũtigũragwo kũndũ. No rĩu kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno mũhunjia Julius Gĩkonyo nĩ atĩ thutha wa mĩcemanio Karũndo kwĩna ũgarũrũku. Tukiambĩrĩria initiative twĩtaga Sober Man, Sober Family, Sober Nation. Athuri acio nĩ macokete magacokanĩrĩra makoiga nĩ mekwenda kũrutaga wĩra wa ũrĩmi na magatũ approach nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra nĩgetha tũgĩe na kĩndũ twĩtaga permanent transformation ya mũtũrĩre wao. Athuri nĩ morire kanitha, athuri ona mĩcemanio ya thukuru mationekaga, athuri ona mĩcemanio ya kĩũteti mangĩtwo mationekanaga, gatagatĩ-inĩ ga atumia 200 ũkoraga nĩ athuri ta 20 kana 30, na nĩkĩo tũronire nĩ wega tũgathondeka mũcemanio specific wĩ wa athuri atheri. Rĩu ithuĩ rĩrĩa twagĩa na igongona ũkoraga nĩ gũkombora tũrakombora hema na itĩ, public address ona nginya ũhoro wa kũrĩithia andũ acio. Na mwena wa icagaki gũkũ Maragwa ikereka-inĩ rĩa kanata rĩrĩ rĩa kwarĩria arũme gũkeyumĩria arũme makinywo 400 arĩa thengia wa kwarĩrio mathũrimĩtwo nĩ arigiti arĩa marehetwo gũkũ nĩ ngwatanĩro ya ahũri biacara Murang'a, nĩyo Murang'a Chambers of Commerce, na oho makarĩanĩra hamwe. Nithuĩ nĩ tũkĩte tũmanyitire mũthenya wa ũmũthĩ, makĩria tũkamarehera medical camp nĩgetha matuĩke kũrorwo mĩĩrĩ yao thutha wa kwarĩrio na thutha wa counseling ona thutha wa kũheo kahinda ga kwĩyaria o enyewe. Atongoria ikĩro-inĩ ngũrani makihinyĩrĩrio kũnyita mbaru mũbango ta ũyũ. Nĩ wendo mũno marenda, nĩ wendo mũno marakorwo makĩenda, no cio twamonia noguo twoka gũkũ twamarĩria mambĩrĩria kuona atĩrĩrĩ ti atĩ nĩ tũruzĩte hope yao. Ũrĩa marabatarwo kuonio atĩ kũrĩũkĩrio kĩoneki kĩrĩa marĩ nakĩo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na kĩoneki. Nĩ tũgĩkoretwo na mĩcemanio igana ona, twambĩrĩirie kũrĩa Gĩtũmbĩ mwena wa Bombo, twagĩra mĩcemanio 2 na ngĩmatwarĩra aria 20 magĩikara kuu nao. Ngĩribotera Inooro TV kuma icagaki Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.